Gachagua ndaiguire akirwo ni amumenete muno na anga ni amenete Mokorino niguo marauga ndaiguire kiugo kiu kia gwetwo ndiwe we kwira umuthi undu muru ni muru ona ungiko ni andu othe na undu mwega ni mwega ona ungiaga mundu wa kuwika angikorwo Gachagua aratuika amena Akorino ni tondu wa kumera mari so be it ni meri korona amerire ma ni mwakunyanira ruriri tutigikorwo turahinyiririo hindi no turahinyiririo niguo nenye mwathie kuga tutam ate Ngai nyeuga maundu mangiona Ngai yeuga tutiaragia ne tumenyaga muthuri ucio ne rugire uguo no inyu mutirabai ruo ruria andu anyu mena ruo ru niro ruratuma inyu mukenerere turi akunyanire ta bururi turi akunyanire ta ruriri that is it eyo neo ma na kungikorwo ati ni akwirwo ati ni amenete Akorino ri amenete Akorino na deputy president athire Nyahururu githomo kiao na akima support kai hindi mutonete ni amumenete in short mutiendaga kwirwo mamwe hinga ici njui yes isotire mutiendaga kwiroma na inywe ni muri andu aria mwe ati inywe ni inywe mwaragia umwikaga wega ni inywe mugaga wega mutigituika mutigiro mutikite wega inywe rumwe mutikite wega ni atuthuire aca ikai wega ni mwendetwo ni andu what next kuli what next from here nigoretwo ngiuga Ngai ni ahete ndumiriri ritu muno ati andu acio the marathire State House Jehova ni arekeretie ruhiu rwake uguo ni kuga atiriri kanitha wa Mokorino ri ria mbere kwarekeretio mukanda wa giito thaici ri ni ruhiu rurekereirio kuga athinjiri ma bishop na ma bishops aria maratongorithia andu guthie State House mwirirei mwaga uguo mutazikwa ucio ni riu ni iguru riraria tondu Ngai niokaga kauga atiriri ndari haha kana ndiari haha nekuonania ati ndiari haha ni calamity ziria cikumukora ni iguru riu ni rio mundu wothe owe ni ahingire kanitha agithie State House ni undu wa kuhinga kanitha muthinjiri yes then atikire mathire gwika ku tondu angikorwo ni waririo ni roho ati ni tutamuri we ni we uwi na Ngai nake Ngai ni orehaga giconoko hari ataririe ona ihenya ungikorwo yes ndwakiariirio yes we ringi ni meciria maku weciririe ukiuga thina ni kuingiria Ngai handu atari tondu Ngai mutingihura kakara nake mutinginyitirana na Ngai uhenanie ona kuikorwo okire ugire atiriri ithuĩ twita Akorino ri ni turona toguthie tutam niwe munyinywe muona no ndungiingiria uge ati roho uga ni eguka uge ndiugire na roho ri ndaragia na mugambo aragia na ciiko aria na ciiko ri no nginya hangikorwo hena muraika wa gikuo okuonia andu ati haha ti Ngai waritie the first president of the Republic of Kenya ni endete Akorino muno na akimahe mugunda na akimahe handu haihoero na haha handu itegukwiraniha waiga ni guku Nairobi handu itegukwiraniha riu mugunda ucio ri wegairwo ugituika ni kanitha wa mundu ti kanitha wa andu ucio waheanitwo ni wegwateirwo ugikiheo ritwa ria kanitha muna specific hena ritwa witagwo kanitha ucio na ni uri andu makorwo na uguo but this is the history ero tangicenjia tondu mundu uria wari murori wa undu ucio nioi waheano wi mugunda wa Akorino ni undu wa wisdom yake kana wara wake akiutua riu kanitha wake ndikuga munoi no ciana ciake ni cionanagia ati muthuri uyu ni njiri he undu ekire tondu ciana cia thinjiri itiitaga yes githidi akwirita hari na mukanda warekereirio no njiri hada tukiambiriria na uguo niguo gukarigia na mugunda uyu wi haha mugunda uyu waheanwo ri thina rokira riri apart from location on a location
ithu turi andu akiroho ithu tuhoyagira central tutigithi kamba-ini mundu wa Ngai tiga kuga ati relocation sisi ni Wakikuyu ta Ngai wale memũthikĩrĩria wĩ igũrũ ithuĩ tũtikona na mahoya ma gĩthũngũ nione ngĩgeto hoere president na hoere kĩgomano gĩa bũrũri ndeta na igũrũ korwo we Ngai rona Jesũ mwathani witũ tondũ iguo nĩguo ĩyo nĩyo network itũ rĩu tũgathiĩ gwĩtana gĩikamba-inĩ ndeta na igũrũ ũgacioga waciata ngumi cia ikamba-inĩ koria nĩ acio nĩki that is ĩyo nĩ rera hau hatirĩ onda ya Ngai no aigua hatirĩ onda tondũ former president Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aheanĩte mũgũnda wa gwakwo kanitha na kĩgomano gĩa Kũrinũ rĩ ngũire thiĩ kũrĩa aheanĩte aheanĩte Naivasha Uhuru mũgũnda mũhete Naivasha Uhuru mũgũnda ũrĩa aheanĩte aheanĩte Naivasha ũrĩ oho ainũriwe nĩ atutangĩka agĩkorwo wĩho rĩngĩ wĩ maratathi-inĩ na ũmenye andũ aya nĩ very funny nĩwe nĩ kũrĩ na ngurubu nĩ kũrĩ na kambuni ĩngĩ yahingũrirwo rĩu tiga Gesasa ĩgetwo Gesasa andũ aya ũraminia sio wenye walikuwa wanaongoza hii maneno yes ene rĩ magĩkorwo nao matiumiranĩtie ngoro ũmwe akĩũhĩga gũkĩra arĩa angĩ agĩthiĩ akĩregister kambuni ĩngĩ ĩretĩka ta Gesasa no ĩrarigia na CA koguo mũgũnda ũcio ũkĩrigia na mũndũ kĩũmbe kana bamĩrĩ na ũcio wa Naivasha rĩu rĩ ĩkũritũ mũno mũndũ ha Ngai nĩ kũritũ ndonaga gĩkũritũ rĩu rĩ mũgũnda ũyũ waheanwo na haha rĩ ũcio waheanĩtwo hĩndĩ ya Uhuru ona ũyũ wa kũkũ kĩrĩa ndio ona ũyũ wĩ haha na duru za kuaminika zinasema kuwa ni president mwenye ako sahi alipeana akiwa deputy president okay lakini kwa sababu hakukuwa kuna masikizano gatagati ka Mugathe na Mugathe wa ihinda rĩrĩ ikakanyangiwa waheanĩtwo tene yes no gũkĩgĩa na ngucanio ciarĩ ho nĩkĩo igua andũ makiuga waheanĩtwo hĩndĩ ya Uhuru okay no so hĩndĩ ya Uhuru kwaheanĩtwo mĩgũnda yerĩ ũmwe wa Naivasha na ũmwe ũcio wa Mavoko na nĩ Uhuru waheanire but rĩu insiders makauga atĩ ũyũ wa Mavoko rĩ nĩ the deputy president by then who is now the president no wa Naivasha rĩ nĩ wao wa Uhuru okay I get koguo wa Naivasha waheretwo nĩ Uhuru ũyũ waheretwo nĩ deputy president koguo arokire gũkindĩra kĩrĩa aheanĩte no na akindĩrĩte kĩrĩa aheanĩte rĩ this Gesasa kana tondũ rĩu kwĩna Gesaka na then gũkũ kũraheanirwo rĩ mahoya macio marandĩkirwo anga nĩ Akũrinũ Israel hena karĩtwa so that one tells you this is another fraternity Akũrinũ rĩu ningĩ o nginya hĩndĩ ĩrĩa gũgacenjia Gĩkũrinũ gĩtige gũtuĩka nĩ ya company mo register an umbrella body that mũndũ Gĩkũrinũ gĩothe nĩ gĩgatuĩka na ownership no mũgũnda ũcio ũkarigia nĩ arĩa mararĩ kũu kana makanitha mao so ona ũyũ ũraheanirwo wandĩkĩtwo yes andũ specific kana kanitha andũ specifically ti kanitha tondũ na wandĩkwo nĩ kanitha rĩ we don't have ownership to that tondũ nĩ andũ maigana ona na makanitha mao ndakũra makanitha tarũ nĩ ndungataga na kanitha wĩtagwo Altar of Elevation Church na mũhunjia nĩ Mũkũrinũ nĩ kwĩna makanitha wĩtagwo Kenya Israel Traveler Akũrinũ hũrĩ Ngai wakwa Ramathani wakwa church makanitha macio nĩ maingĩ so ndũngĩkĩheana kĩana taito uge gĩkĩ nĩ gĩa Akũrinũ wauga nĩ gĩa Akũrinũ public-inĩ no na thĩinĩ nĩ tũramenya atĩrĩrĩ mũndũ ũtarĩ ho irugĩro-inĩ rĩ kana mama yako public-inĩ nĩguo he Akũrinũ no maratathi-inĩ nĩ andũ specific kana kanitha specific kana ona okorwo wandĩkĩirwo fraternity rĩ nĩ fraternity ya andũ 8 kana 10 mathiĩte mũno koguo ti Akũrinũ othe haya ndanyita harĩa atukuke ndanyita harĩa ũgũgĩũkagĩra nĩ wanyita rĩu kũrĩa makiuma nĩ ndaiguire no mwake magũthirwo ngundi ya nda na ngaigua nĩ yarehire thĩna nĩkĩ tondũ ngundi ĩyo yarehire thĩna nĩ tondũ andũ othe mathiĩte kwamũkĩra mbeca amwe makĩamũkĩra mbeca nini kũrĩria merĩtwo thĩna ũkĩingĩrĩra hau amwe makĩamũkĩra nyingĩ tondũ ndakwĩra nĩ gũkorwo na roho wa wara Gĩkũrinũ-inĩ
kuma tene hinde ya maithe maitu koguo handu hothe wona akurinu eri kana atatu magomanite menya hena ndunyo no harikayanio hau hena nindera hau hena ndunyo ngikora macokanirire mbo andu mewira omano arikaya oyo ngi no ari horia thimu ona githomo giki twagikite 2016 giakiritwo aidi othe mekuriho mbeca ici ai maino kire na tutu na no ingi muno matage tutu ne grigiri ofia patari mutino mo koma theri akori ole mareke heo gya kuiganira kuma no koratere ono ngino kama koma theri ngo hangiuma urito no rure we thiena icinga ya goco koguo haria ona haria zigraire gudia ndigananire tondu the motive ti ngai ni mbeca aya vagire o mainokire naki o vagire mainokire wega awaze walienda vizuri mzai watu walifika fiti andu acio maundu ni ma uhoro wa kuigereria no amagereire thutha-ini uyu tondu the bargain was muone muthamaki mwina capacity mwina andu Dranyita muonanie numbers ni izuri tuna numbers Ithi twina numbers na kule State House mundu wothe waingirire kuo 5,000 no ni kuri na thinjiri maingirire State House makirwo muraino kana 100,000 ona kundu mwikina igana tiothe kwena ndo makingira State House uguo maiguire guku turaino kana 100,000 maiguire guku turaino kana 50 takora maguthago gwa fai ni thigari sikonjete thura kwenda wewe kwenda mmaliza mambo yenu enda ndeni na mureye muthinuke akori ole mareke heo gya kuiganira kuma no koratere ono ngino kama koma theni ngo hangiuma urito no rure we thiena icinga ya goco koguo haria ona haria zigraire gudia ndigananire tondu the motive ti ngai ni mbeca aya vagire o mainokire naki o vagire mainokire wega awaze walienda vizuri mzai watu walifika fiti andu acio maundu ni ma uhoro wa kuigereria no amagereire thutha-ini uyu tondu the bargain was muone muthamaki mwina capacity mwina andu Dranyita muonanie numbers ni izuri tuna numbers Ithi twina numbers na kule State House mundu wothe waingirire kuo 5,000 no ni kuri na thinjiri maingirire State House makirwo muraino kana 100,000 ona kundu mwikina igana tiothe kwena ndo makingira State House uguo maiguire guku turaino kana 100,000 maiguire guku turaino kana 50 takora maguthago gwa fai ni thigari sikonjete thura kwenda wewe kwenda mmaliza mambo yenu enda ndeni na mureye muthinuke aya na ciuria nyingi muno na mathaa matiratwitikiria ndio noguo ndaiguire mundu aiga roho ni aria na roho ni aiga ni miaka 10 na tutikire na undu tungihota gukimenya ndui roho tutingikiuga ukahaha utwire kana ungiroka urujugire no ujite utirire na kolino ni oigaro ti ona ne makiaragirira ni twaragirira ona thaici ndiona maundu maigana ona Jehova ranjira maku kwata umwira kwire mega ndugakinye tambara muona no riri tungimenya ati riu ndenda uge wa mwarie tungimenya ati hindi iria mundu aratuhenia tondu ni mundu uria wiriga kundunyari ari muhunjia ndari mokolino no ari muhunjia no ahunjirie adunye na ritwa ria Ngai ndukamake tungimenya ati hindi iria mundu aratwira maundu na tumenye maundu maya ni magwitungira ratiria maya gwithima ni ngoro yaku ona waga kwirigwo githimi umenye kana niguo roho mutheru agutaraga Ngai ni aheire mundu roho na Ngai akihe mundu thamiri kwenda gukwira muthenya wa muthi na ndorethwe marathikiriria boti kana makio ni akurino ni undu wa gwikira nguo cia marangi
Ito ko mekra aguiha na mikaga makokabura. No kaundu tu oro. Amwe ao matikome genuine. Ona ndukana makio ni muthinjiri ni undu wa gwikira kora. Na ndukana makio ni mukurino ni tondu wa gwikira kiremba. Andu aria ingi manatunywo ni akurino no karaini. Muroithe wito. Muroithe wito. No muroithe wito yo. Ogacagaca-inĩ ĩyo niĩ nĩ ngũhoera andũ a Ngai magĩe na discernment. Oh yes. Discernment ya kũmenya atĩrĩrĩ haha rĩ nĩ kũhenio tũrahenio. That is number 1. Number 2, Ngai we mwene nĩ arehaga ũira wa ndũmĩrĩri na ũira wa kiugo. Hingũra ima tũmũthikĩrĩrie mũthenya mũnene wa kũmakia andũ ũrĩa Ngai agatua cira aikarĩire ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki. Gũtirĩ ndini Ngai akoragwo naruo nayo ta ndini ĩgwĩtwo ya mũroti. Okay. Ĩyo ndini Ngai ndendete itherũ nayo. Acio nĩo mahoyagĩra bũrũri kwĩna gũtarĩ mbura gũkagĩa mbura. Acio nĩo mahoya ithe twĩna history gĩthomo-inĩ gĩkĩ mũndũ mũku akahoerwo akariũka. Niĩ mwene ndĩna history thiĩte igongona rĩa mathiko. It is in public domain. Mbura ĩgoka Naikuru ngera mwathani ithuĩ tũrĩ aku na mbura nĩ yaku, rũgamia mbura ĩno tũthike mũndũrũme ũyũ. Na Jehova akarũgamia akaria riũa. It is in public domain. Okay. Faidi ndrathiĩte igongona rĩngĩ rĩa marĩa kũguũria mũtharaba harĩa kũraura biũ ndĩra mwathani twarĩkanĩire nawe mbura nĩyo ĩrĩndĩaga. Akĩrũgamia mbura Ngai akĩonekana. Then ndũngĩgĩthaka kakara na Ngai. Ndũngĩka biacara na Ngai. Akorino aitũ arĩa mũkuhĩrĩirie thirikari, be genuine. Fa Ngai mahoya tũke tũhoe Ngai onekane tũhurũke. Ngai aragia thĩinĩ wa andũ ngũkũruta ũmũthĩ. Andũ ti mĩĩrĩ ĩno muonaga, andũ nĩ maroho makoragwo me thĩinĩ wa mĩĩrĩ. Sure. I will say this in English. Human beings are spirit living in bodies. Human beings are spirit living in mortal bodies. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Ngai mũkenu rĩ ekũingĩria andũ gĩkeno. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai mũrakaru rĩ ekũingĩria andũ marakara. We mwana siasa ũrenda gũthurwo nĩ andũ ta wĩiguithania na Ngai tondũ Ngai nĩ akamahe wendo waku. Na harĩ korwo president aigua mũgambo wakwa ndĩmwĩre atĩrĩrĩ 2022 rĩ 2021 rĩ twagwĩtaga kaswiti na baby. Wathiaga kũrĩa guothe wathiaga andũ makagũrũka. Angĩkorwo nĩ wahũthagĩra mbia wahũthagĩra iria cirabatarĩkana. Nĩkĩ gĩkĩ kĩhanĩkĩte atĩ nginya Mount Kenya woka no nginya ũhũthĩre mbia kũrĩa ũtahũthagĩra mbia. No nginya ũhũthĩre gĩthũri kũrĩa ũtahũthagĩra gĩthũri. No nginya ũheo opportunity. Gachagua arũgame auge mũthamaki oka ndakarĩrio ndikaigue ng'we atĩ ndikaigue. Na nĩma oka rĩ akaga kũigua ng'we. Nĩ mwega mũthenya wa kiumia ngengere ĩgĩtana njũkĩre thiĩ na andũ akwa othe tũkahoe na tũgathe Ngai ũka itũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩkenaga mũno Ngai nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Rĩu ũngano ũcio Kuga andũ cirika matangĩkĩhota gũthiĩ State House nĩ kuga matiagĩthire kanitha. Ona ciana mũthenya ũcio wa Sunday itakĩhoirwo. No nĩ gwagĩthio all the same. Nĩ gwagĩthio. So spiritual error number 1 nĩ kũhinga makanitha mũgathiĩ State House. Okay. State House ti nyũmba ya Ngai. State House ti kanitha. State House nĩ gũtirĩ State House Fellowship Church. Gĩgwaro gwakĩrwo kanitha kũu. Nĩ chapel. Nĩ kahoero nĩ ihoero rĩa andũ arĩa marutaga wĩra kũu State House. Tondũ nĩ tondũ responsibilities ciao rĩngĩ matingĩũka matingiuma na nja. Sure. That is a prayer room. Right? Sure. No State House ti
kigongona kia Ngai na ngiuria kiuria giki mbona president ndari eta andu a Catholic muthenya wa Sunday mathi mageke mitha State House muthenya wa Sunday avatara Ngai yao avatara kurongorerio Ngai yao ri aumaga State House nona ne wothe agekira jamu nginya kuria mari. Are you understanding? President ni murata wa Bishop Moi wa Jesus Winner enda guthie kuhoerwo muthenya uria muthinjiri ucio wa Ngai aruta igongona akrietaga jamu hindi arathiite kuheana milioni 20 andu marogo arathire kuwe mwene aratia Ngai. So maundu ni meri either president datete kigongona kia mugikuyu gitago gia giki gitu kia ugikuyu na kia muro tito no kia ugikuyu kana ni nyu moingiririe president tamai-ini cianyu akoro ne omerie president ke kwina nguri turenda gukuneka haha na niwe ni withio turi andu aguku na magibanga na andu ake ona ni uhuthu ukora na president kwirorirwo akoro ndoi akoro nake ndoi ni gubanga ni uhuthu ndirakwira maundu maigana either agiko ni president weta akurino othe president owe wauma State House athie na ikuru kaya gigikoro atwendete atiai gukira mugathe Uhuru uria ni ithe wanyitira githomo gia gikurino na gutiri hindi etire akurino Sunday kai muthuri agikoya na wendo mwingi muno ate hakuria kurino thina wanyu ni gwitwo Sunday thina wakwa ni as a person na muthinjiri Ngai uria Ngai amurite na akarahura ihinda-ini riri ndungi hinga kanitha Sunday uthie State House. Okay.